mathiĩte na mbere na gũtĩtĩrithia atĩ mũthĩ wa gatano kiumia gĩkĩ nĩ makomũrũrũka na gũkĩrĩra thirikari ya Kenya Kwanza na ĩrĩa ĩtongoragio nĩ President William Ruto, nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ kunĩra ritho mathĩna ma mũingĩ wa Kenya, na makĩaria marĩ mwena wa Sigombe gũkũ nĩ kaunti ya Siaya. Nĩ maugĩte atĩ thirikari ĩbatiĩ nĩ kuoya kĩgĩna kĩrĩa marongerera kũrĩ aruti a wĩra a mũingĩ na gũkĩhũthĩra harĩ kũhũrana na ngarama ya igũrũ ya mũtũrĩre, na oho nĩ maugĩte nĩ maranyita mbaru itacũkia rĩa mũtongoria wa mwahũ ũyũ harĩ kũhũranĩra ihoto cia mũingĩ. One called Governor Marwa James Agre Bobo Orengo. Jadi murako James Orengo ka. Tumesema ya kwamba Kenya wamechoka. Punda imechoka na mzigo. Tumesema waliingia kwa serikali wakisema watateremsha wale watu wa chini, ati ilikuwa juu chini, bottoms up. Mama mboga watu, lakini sasa wamesahau watu wa jua kali. Tigana na icio ciĩgiĩ maine